Ekũĩrwo aya anana makuruhanĩtio na thũgũrĩ ya wendia na kũra gwa cukari ũtakinyanĩirie ikĩro ũtanyihĩire mĩhuko 20,000 ũrĩa nĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 20. Aya anana nĩ hamwe na ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũkinyanĩru wa indo KEBS Bernard Njĩra-inĩ ũmũthĩ magĩkinyio igoti-inĩ na thitango ya ũici wa cukari ũyũ ũrĩa ũrarĩ moko-inĩ ma rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA. The charge is stealing, contrary to section 268, as well as section 275 of the Penal Code. Particulars are, on the first dates between 21st April 2023 and 3rd May 2023, at King's Commodities Limited, go down at Makongeni area, Thika Township within Kiambu County, jointly with others not before court, stole Thutha wa kũhingũrĩrwo thitango ĩno, aya anana nĩmarekereirio na mbũndi ya ciringi 800,000 kana mbeca baribari ciringi 400,000 o mũndũ. Being a person employed in the public service, to which the Managing Director, Kenya Bureau of Standards, in abuse of the said office, arbitrarily to the office of the Commissioner Customs and Border Control, Kenya Revenue Authority. Maya magĩthiaga na mbere mũtumia ũmwe kuma mwena wa Kĩnyenya kaũntĩ-inĩ ya Kisii nĩ ahobanĩirio nĩ maabithaa rũhonge-inĩ rwa DCI agĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya cukari wĩrĩkanĩte ndũkinyanĩirie ithimi iria ciagĩrĩire. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Charles Opondo, mwĩkũĩrwo ũyũ hamwe na angĩ makoretwo makĩruta cukari bũrũri-inĩ wa Tanzania hamwe na Uganda na gũcoka kũũgayania na kũwĩkĩra mĩhuko-inĩ ĩtiganĩte ũgĩkũĩrwo waya gũkorwo ũtakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Naona tu paiki inashukisha sukari, anapigiwa simu kuja uchukue sukari kutoka kwa duka. Na magunia 14 ya kilo 50 na magunia 3 ya kilo 25. No kũhithũkĩte atĩ mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nyũmba-inĩ ĩtarĩ na ũtheru wa kũigana, Opondo akiuga gũtiuma na macini nginyanĩru cia gũthima cukari ũyũ. Na ndani ya hiyo nyumba pia muona ni chafu zaidi. Sasa hii sukari pia lazima pia ni chafu, si safi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.